Gole to cia ukure gitongoria miario ino iragitwo ya bipartisan miario ya bande cieri bande ya thirikari na bande ya mung'ethaniro hena wendi okay meciria maku megie timu ici tondu he andu mararora timu ici cieri macirigithania makona kai hatari na intention hatari na itanya ona ria miario ino gukorwo igikinyanira. Okay, yes, thegi muno bana gatonya ogoro igari hari kaundu wa igari ratuma hingo-ini ya break ugatrere ugikathie handu ukenda mwina cira onako muthite cira gwa cifu wone andu aria wetirwo mucira na mwena uria ungi ni andu moyo hauja aria mudiro ya metagwo icagi-ini aria matindaga hauja uguo ni omwetwo muke mucira na ona ni cira wa bata muno, cira very serious, umenye mundu ucio uragwitira andu acio ndai na bata na cira ucio arenda wibange naguo. Ongirora haria tukinyite nigetha gugakinya gutuika miena eri ni athura andu aria parliamentarians aria meguka gukorwo bipartisan talks ini iciri ni haria mwena wa mung'ethaniro aratinda tindikite thirikari muno mwena-ini wa maandamano nginya akora agituika atiriri issues ici mari nacio ri reke tuciigue, isn't it? Na president akiuga wega atiriri riria arageria bururi akiuga ni athikiriria brother yake amwitaga my brother Hona Raila Odinga na akiuga ni arenda kuigua issues icio ari nacio ri ni iriku. No ni hakoretwo hagakorwo atire mitagatonya ni ngiona na maoni makwa tati president no akorwo ari serious either andu aria enao matire serious no horo uyu kana we mwene agakorwo serious on the face akĩarĩria bũrũri no na gũkũ at the background ona ke mwenye ndari serious tondu ongirora ikundi iria ciathurwo ni andu aya mwena wa mung'ethanĩro no areha andu aria tungiuga riri mena historical mena history ya haria tukite tugigakinya haha turi na ni ajumbe aria makoretwo ho thiini wa parliament iyo irahitukite aria twathurĩrwo mwena uria ugitiga no mweneri na twareherwo nginya Eden Kenani wa Jubilee ugikona ukinyita kureherwo riu ati andu aria muracira nao ri ona ni mwena wanyu ni kuonania marenda kuonia atiriri tutire na bata muno na miario ino no ngithikiriria uria maraugire riria maraumire group parliamentary group yao ya Kenya Kwanza maraumire already meheretie issues cigano na maugite icio tutigucirira kogo gakurubu gaka twamunengera ri thii mugacirire ici igiri kana ithatu mukiambiriria horo wa talks gutire handu hakoragwo mugite atiriri ni hari iria tweheria tutigucira icio kuma kianjiriria na tutire turaikara the tukimenya ni iriku twenda gucira oni maambiriria na maambiria mauga atiriri ici na ici tutiguciririra kogo thii mucire ici igiri kana ithatu na macoka marehe gakurubu ka new MPs andu amwe na ni manihiri maraingirire bunge mati haria historically bunge yukite gakinya hau turi no turakiuga atiriri ino ni the first indication ya mbere ya kuonania andu aria matari serious na talks ici na ni cigo kinya handu cituike ciuge atiriri ni ciarema tondu ri no igo mwena uria ungi ni mambiria kuga ni megucoka kuri andu mathi magasik opinion ya na kuma explainera leo hao niho makinyite na gwiciria the most important thing haha ni president mwenyewe oe hatua akorwo atiriri tiga marauga ati tutingikara thi na mheshimiwa Raila Odinga yeye ni nani mwanambiria kwaria miario ya muthemba ucio ni mwathukia agirirwo no mwenye oe hatua ikorwo ino ni initiative yake aramiridu we mwenyewe tondu we warugamiria akiuga ni athikiririo ria Raila roiga na ni arenda maranirie nigatha gutiga ikorwo kwina maundu ta mario marambiria gukura riu mheshimiwa Muthonyeka tuge kuri we wakiri wa home thukoraiga arora atiri na wiruteri kaundu kaigi miario arora team thengio muno gatonye wa mbere o toria mutugo wa Azimio ukoragwo ni mendete kuira muno kuira kuria matuire hindi ya githurano no kuri mararehe nginya thaa ici tumahotete na twaikara ni wirano na twaikara thiini wa parliamentary group meeting iratongorio ni president mwenyewe tukauga turenda guthura timu itu tutiramena ithio na tutirenda kumenya aonia no tuge haha ateo marakiuga mena experience no tuge experience yao ni oteti na ya kwanirira no iria riu andu aria turathurire Kenya Kwanza PG ni andu aria turona mangihota guthie maikare thi mathikiririe mateta uririkane tithio turateta horo wa ABC selection panel onio maranegena ni andu aria magukorwo makiandikwo thiini wa commission ya ABC na marenda riu twike
uria president hindi ari deputy president Bomas atindite akimera na akimoria kwaja ni dirikana kwaja tondu matierekaga nginya arie hindi tondu ni undu wari televised bururi mugima akimoria how fair can a league be agikorwo referee arethuragwo ni timu iria cirathaka na ti timu ciothe timu imwe na imwe makianirira kou makiuga it will be fair akimoria is it so haya twakiona umuthi uyu maundu maria mothe atindite akimoria hindi iyo nimo maya riu marenda kureherwo thaici tondu ni marona riu menja wa thirikari na riria o mari na thirikari riria mari na uhoro wa handshake matietekiria kurehe maundu macio tarora andu aria twamanengera Dr. Boni Halwale committee iria Dr. Boni Halwale anaikarira kuma ya hindi iria ya Kimunya must go nginya ino ya guku ya Kawira Mwangaza committee icio ciothe cianekwo na agaikara thi na magoka na verdict njega ya kuguna bururi na ya kuguna andu a bururi uyu witu rora mundu ta Adan Keinan ratukatirani wa Jubilee ni wa Jubilee ni wega no ri Jubilee ethinie na thiini wa PG meeting iyo mundu gwitwo Sabina Chege na kanini kega marari kuo koguo Jubilee ethinie witu na nikio rona nginya akwenya wa Nyandarua wa kuria Kinangofu andu ta Kiaraho wa Olkarau andu ta Irene Njoki wa Bahati othe me thiini wa Kenya Kwanza na ni maretikira kunyitanira na ithuĩ ngugaga andu aria riu twinao Adan Keinan athurirwo mwaka wa 1997 okay thiini wa gicigo kia history yothe no ireme ndenda gukuenia andu aria ndanyita point ya kumheshima oroiga muthurite andu akinyanira mungu ucio wa Kitui Mutuve niwe chairman wa committee ya Justice and Legal Affairs mutumia ucio retwo Haika niwe chair lady wa committee ya Special Funds Accounts Committee mundu uria hau tungiuga utari na experience uria wahobe thuku wa kiri agweta no mundu gwitwo esi Kunyori tondu nake senator ucio ni hindi araingirire na ni umwe wa andu aria mbeu njithi na ni Kenya Kwanza ihurite mbeu njithi na njira muthurite andu akinyanira na turamaheire timu njega ya andu aria maguthi kumathikiriria na maanalyze uria wothe mamera na maundu maria makwaria thiini wa PG ringi tuiguithanie koguo timu itu matinathie miario-ini mathi guthikiriria gatoni turathire kumuthikiriria tondu na inyuĩ mũrarehire andũ a kwaria tondu ũngĩtwara Leda Molekina ũtware Sifuna ũtware Enoch Wambua andũ arĩa mararehirwo nĩ Azimio marokire andũ a kũnegena cira no mwaka wari inyuĩ mathiĩ gũcira na ngoro thĩinĩ wa mĩario yothe Gatonyi nginya gũkũ kwa Baratha gũkĩario rĩ no mwaka kũgĩa na andũ marathikĩrĩria nĩ mwega Gatonyi na uguo akiuga ni mathurire athikiriria no tureciragia meguthura andu metagwo andu akwaraniria kana andu mangi discuss na maiguithani undu no ni maragitumire andu meguthi guthikiriria magikinyie ningi riboti ningi tukireherwo akwaria nao agikorwo uguo niguo gukiri tondu haria tukinyite nie Gatonye ndire supporter wa maandamano twambe tuiguithanirie hau tondu muthikiriria no akujaji na uria uraria no undu uria wiho ni atiriri no muhaka gukorwo na kuonania intention njega ya mutaratara uria turambiriria korwo no uririkane hindi iria mutongoria wa bururi wa hau kabere uretagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta mageithanirie na mundu ugwitwo Raila mageithanirie na magifomu committee oteno na committee ino niyo yatwarithia bururi o andu makionaga tari o ioka tari o iturwa murethera ari angikana tari kiundu kiuru no thuru kuigua no mararaniria ri bururi no waranaga no wanyita koguo andu aria warehe committee-ini ino ri no mahe bururi kirigiriro ni gukwagira no wanyita koguo musagurire wao ni very important ni Gatonye njikaraga ruhonge-ini rwa mohoro tigari wonjoria ona rwa mohoro koguo ni nie njikaga story ciegie bunge ona to muthe tukianjiriria na Kidiki ati ni manjiriria ukirehwo thiini wa bunge ngukorwo njikareire giti kia mohoro no ni atiriri thie thiini wa ngwataniro eno eretwo ya Azimio andu aya othe me haha tiga mutumia umwe itoi mwaririe wake wakinya ni bunge uyu retwo Amina thie debate irehagwo kinya speaker ni oragia woni waku otiende Amoro ndereti ino ni iriku no iguaga andu aria makunyagwo ni speaker maheane woni wao tondu mekuruta woni wigi maine na kiwatho speaker ajikunya mundu atoete guo nwani speaker ya kunya by reke tutige gutinda tukiaririria uguo tondu speaker ni endaga riri he handu hakinyaga ndereti-ini speaker kenda kuigua a mind
ya mundu fulani depending na experience yake thiini wa undu ucio. Ungirora thiini wa direct cia Senate ndungiega mundu witagwo Sifuna, na haha ni ndirake macokeria ngatho ni marehe aniko ngai uretwo Boni Harware. No ungirora andu ayo angi othe rimwe tugika bunge ni gwetherera wethagirira mundu wa Mount Kenya ukumuhe thauti hana atia. Andu ayo othe nio uheaga bite aya meha tondu nio debater thiini wa bunge, and they debate with a voice of reasoning. Riria twathiana ndiraiga aya angi matiki debate mati debate aya ngorega ikonyere kugua riu ri koguo ukirora maundu maya mothe ri he kindu kingi ndirenda tuthie the next step igie mugikuyu igie mugikuyu na mundu uria twagirwo ni kurora haha ithu turugamirwo ni mundu uretwo Murugara. Koguo mugikuyu umenye Murugara no wina interest yaku hau thiini wa maundu maya mothe tondu Jubilee ni yathire mwena uria ungi kuria riu tungiracagurire tocio uragitwo Irene kana ucio uretwo Sabina makirugamirire mwena uyu riu tutikiri nao ni mathire. Koguo undu uria wi haha ni atiriri Gatonye, mundu witagwo Moi ni arorire akiona mundu ureke ndimo contain agikiingiria ndino waingirika nditinga yaingirire o uria yaingirire, no ni gwokire kindu ta kiu, ni gwokire nuthu mugate gugiuka handshake. Ona riu haria turorete mundu gwitwo Gatonye whether we like it or not, akorwo mutongoria wa bururi uria hete gitio Ndagitari William Ruto ni ekwenda kinya economy ya bururi ikure, no muhaka twambe tuige mutonya ikonya aya angi twambe tumaige thi twambe turore bururi tumenye atiriri ni atia tungirana na muthuri uyu gukorwo na kindu gitagwo political stability. Ndaiga uguo ni tondu wa kiniguo tugithi kwi mutonya mundu witagwo deputy president muthuri Tirigathi wa Gachagua uria nake hete gitio atwiririe atiriri maandamano ma mbere twate ciringi bilioni 2. Koguo o maandamano magikorwo matete bilioni 2 tuthite maandamano thiku cigana, you multiply that kaba gugikorwo na riri maybe onokono o uria mugumita o hanini tu Gatonye o haria mukumita die kana nuthu mugate kana ni handisi o uria murimita kana ni tuike ni bipartisan no gukorwo ni atiriri ni twetho ndu wa kunina mirurungano eno niguo bururi ukure mweciwa ikonya ngwicire tuthiete wega muno tacokie kanya mkuge na mundu gwitwo gikama kindu mwira kindu kiria Azimio mwikite mwena wa Kirwa Home handi o thora mwirwo ni kindu gitagwo wirano munene uria mwatwirire nginya hingo ya githurano mwekinya ha mukinyite. Nyambe njuge atiriri hena wendi mwega muno kuma gwi thirikari na nikio thirikari yo ire ikinya kunina mirurungano eno na president akiuga atiriri ni etikira twaranirie thiini wa watho na kwaraniria thiini wa watho reke ngwire undu umwe okorwo he kindu andu acio mugwanja mathie kwaraniria twathie okorwo ni inegere okorwo ni hau ndina mani mugutucinda no twakinya ni reasoning urore andu aria tuthurite twina chairman eri a committee cia justice wa senate na wa bunge aria marugamireirie horo wingi watho turariria maundu thiini wa watho. Twina Boni Harware mundu na experience ire muno, twina Kainan, twina mutumia uyu na nogia tukaheaga meke andu othe tondu mbere umenye qualification ya mbere ya gukorwo wi kamiti iyo no ko wi bunge gikamata ru yo no tungikwenda ati andu njira bunge riku no ndikondi wagicira wega ndo njira kamiti iyo tondu ri bunge ku qualification ya mbere gukorwo ati wi mbunge elite officer qualification uguo ni qualified. Koguo ndenda gucokia kiuria kia Gatonye kana hena wendi mwega kuma gwi thirikari ngwire he wendi mwega na andu aria mathuritwo especially mwena witu ni andu a guthie ku reason tondu tigate point imwe haha ka mundu aiga mwena uriku kana uriku tondu ithuothe turabatara bururi uyu wi andu aya maretwo marathie maikare thi magethe kihonia ti magacindane ati no gucinda uria ungi nigetha methe kihonia kia maundu maria mangicirwo thiini wa watho maria matangicirwo thiini wa watho ta makuga sava ihingurwo maundu me guthie Supreme Court maka review na ki no maundu maria megie bunge kuringana na article 1 na wakiria haha maundu maria meritwo andu aria matu representaga mangihota gucirira thiini wa watho ti mission ni nguga ni njega no kindu kiria injuga ni ati kungithio hau ni mugutucinda no reasoning kethuthie aya kethuthie kwi wakiri na tutana kinya hau o rĩngĩ ndũkanetikĩre kũheana your personal data kwĩ andũ ũtoĩ data yaku ĩkĩgwa moko-inĩ ma mwĩkinaĩ yahota kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na ndũkamake nĩ ũndũ wa data yaku ĩrĩa ĩna thirikari. Ĩno nĩ data ĩgitĩrĩtwo na wĩra wa kũgitĩra data ĩyo yaku nĩ wĩra ũrutagwo nĩ Commissioner wa Data Protection. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria ingĩra rũrenda-inĩ rwa www.odpc.go.ke. ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Loto ni mathiete na mbere na gũgũtua milioni ya o ithaa marakwĩra no wĩhotanĩre ngari na no wĩhotanĩre ciringi milioni 1 ke marakwĩra kamata miri na muti. Loto ithaa rĩrĩ no ũguo megũkorwo magĩka na no ũkorwo we
wina kanya ga kwihotanira mbeca bari ugithaka na ciringi kuma 50 iria ugwikira thiini wa M-Pesa na paybill number ni 77700 account name ni kiuga meme wakiri twihariwe na ndenda kuria atiriri kauru gaka gagwetwo ni Mheshimiwa Ikonya qualification no muhaka ukorwo wi mubunge Raila Odinga ni aroiga kamiti ino ona kanitha wa Catholic ni maroiga kanitha wa Catholic uroiga no waugire MPs ni kimenyi amothe no waugire mathina maria magomeire mu Kenya no mathina political tomaga makota riu ngaragu maundu maya marero ma cost of living ndigwiciria ati mundu wa Azimio ni wohutite kana mo no ugiriirie ngaragu gutire mundu tari muhutu ako ni mutu turenderio ithuo thonde umwe koguo kanitha Catholic no igaga mieri ino ni andandro ni getha ikuruhania andu angi matari nja wa bunge ucio noguo uge wa Raila Odinga no nyende kuigwa woni waku ndeto-ini na mutonya ni ukunjira murarega niki the same point ona tegukwira ni mararega ri to ni ni gukwira ni mararega ri ni ndiraigura maki explain makiuga atiriri Hawaii ati ona over and above committee na ya andu mugwanja ri ni marageria ni mongereire mawakiri mangi matatu aria ma representaga cira wao thiini wa Supreme Court cira uria watwaritwo ni Honorable Raila Odinga no tukogatiriri ona tiga ndiona ni gigitumite makoro magiciria kuongerera wakiri tondu andu aingi muno ni makinya handu magiciria atiri ona talk ciri ni cia wakiri muno which is not the position turogatiriri committee no ri yagirirwo no gukorwo atiriri ikona MPs atatwana icoke expand gukorwo atiriri ina religious leaders ina civil societies na group wingi tondu maundu maria maigireirwo thiini wa metha ri ni maundu yes megie githurano giki kirariho mumanite na githurano giki kirariho no ni maundu expanded okay taru akoni horo wa cost of living it is one of the issues we discuss on air yes do you know area bunge atiriri ati nio mena knowledge area jiganu muno ya kumenya bururi wagiro niko ki address cost of living na njira iriku na maundu mangi maingi muno mariho na guturoga atiriri ona mtoya kinya hatukinyita guthoko tugithondeka committee ici ni undu wa gikundi kia mung'ethaniro kiraumanite na andu kira maandamano nimo maturehe haha tukinyite it's more of a public participation irehete tugakinya haha tukinyanire no still no mundu mucoke njugi atiriri let me tell you korwo Mheshimiwa president na thirikari yake marari serious na ici talks tigo guturerwo ati all these are MPs ati ni aguthikiriria na ku make decisions no ni ugironire the kind of calibers of people magirarehire gikundi-ini giki don't tell me ati matiramenya uria marauga magiturehera andu a mugwanja they know what they were doing na president ni agarakorwo akimenya atiriri either how no harenda kumanage horo yo akuga atiriri in public ni turokuga ni turaraniria but twathie na guku njari tukoga atiriri let's twathie group ini citu tukoga atiriri eke tuthure anybody can see wenda kuwa ku MP na tu MP no gutire MP na tu MP no twanona maundu maingi muno makuga atiriri let me be very serious MP na ka MP ira ka MP tarukorwo issue na irari a bigger issue say an economic forum tarutogiga tukorwo na kitu ta conference yes national economic conference kitu ta kiugo na tuga ni toko require 7 or 10 representatives no one andu aria thirikari ya ngirehe don't tell me that these are the best kedo kia mekete ni riri mararora makona atiriri ko trivialize kaishu gaka ri let us ukahuthia no ona bunge icio cia kumukora Mheshimiwa ri Mheshimiwa mwangikorwo ndaranyitithania ega uria guthia na mbere ri ni eheragio budget committee ndagikario budget committee atwarwo catering ya kumenya kaishi koni ya madathi it's the same qualification here we are talking about don't tell me all the MPs are equal haha niko ndamarenda kuonania atiriri ino ni trivialize ni kaundu kanini muno gaka katurarwo twaririria haha ogo to push na mbere tu nigetha mawaki yes no what you are saying is the equality of it okirora wega muno group ino don't tell me atiriri kana undu uyu ngirare too serious ri ngirache yago nikakwa ni Boni Harwale na ni Boni Harwale ni muandamanaji onake ni turamenya he eventually he'll be part of this anyita no ho ni utroga atiriri ni mambiriria from the word go kuonania matiri serious na talks ici
na kuria cigũthiĩ from there the next level niĩ ndingiuga atĩrĩrĩ mambe ma reject the way it is until it is properly constituted. Haya, mheshimiwa Mutonya. Thank you muno. Natenda gũkũria atĩrĩrĩ tondũ kwerwo mĩario ĩno yandũrwo nĩgetha professionals oke hihi andũ arĩa mathiaga mũtu no moke maikia input yao moige ũrĩa mũtu ũngĩgĩa raithi kwerwo professionals angĩ maingĩrĩre mokoiga atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkuna watho ta ndarĩria wega atĩrĩrĩ akenya makeranĩria rĩ kwaranĩria kwa akenya othe kwĩna watho ha Gatonye ũndũ wothe wĩkagwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũbuataga katiba na process ĩno ĩrabuata katiba hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na kanya ga gũkorwo tũgĩka maũndũ maya wa mbere tareke nyambe njuge it is not a priority kuma tene na nĩtũtũrĩte tugĩte na twathurirwo tũkiugaga ũguo maũndũ ma gũcenjia katiba na maũndũ ma gũcarĩria andũ cheo ti priority na ndĩrĩ yakorwo priority he Kenya Kwanza na koguo twĩrwo nĩ tũraira hihi kana atĩ nĩ tũrahũthia mĩario ĩno ndireciria nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno atĩ wĩ bũrũri-inĩ ũyũ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twendire gũcenjia maũndũ maya hĩndĩ ĩyo ithuothe tũgĩcaria itĩ nĩ maregire tũthondeke cost of living is a priority. Cost of living is a priority. Tabotige ũgũkĩrora ũndũ ũcio itakĩrore rĩu ũrorete na maitho ma cost of living. Cost of living nĩ njega no rĩu ningĩ rĩ ona tũkĩaragia ũhoro wa cost of living Gatonye rĩ ũndũ wa mbere twanjirie kwaria ũhoro wa issue ĩno nĩ issue ya kana kwĩna goodwill thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Niĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza no ngwĩre twĩna goodwill na ndakwĩra tũtinatwara andũ a gũthiĩ hũ twatwara andũ mangĩthiĩ gũteithĩrĩria thĩinĩ wa mĩario ĩno na mangĩhota ku add input njega thĩinĩ wa mĩario ĩno wa kerĩ Azimio ngĩrora andũ arĩa matũrehera Ale Dama Ole Kina gũtirĩ mũndũ ũtoĩ history ya Ale Dama Ole Kina thĩinĩ wa bũrũri ũyũ matũrehera Kosing gũtirĩ mũndũ ũtoĩ history yake na maũndũ make kũrĩa West Pokot ma banditry gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Emilio Odhiambo na maũndũ make ma gũthiĩ bunge na gũthararia mĩario na kũhũraga andũ na maĩ na gũkanĩra na andũ arĩa angĩ Sifuna nĩ ũramuonire Nairobi rĩu no nĩkuo maandamano mothe mokĩrĩire koguo angĩkorwo twĩ serious na gũtwara andũ magũthi kwarĩrĩria ũhoro wa mĩario ya gũkũria bũrũri ya kwarĩrĩria cost of living ya kwarĩrĩria ũrĩa tũgũthondeka kaũndũ gaka ka IBC tondũ nĩ makĩregete tũkĩmera hĩndĩ ĩyo no rĩu nĩ marakuũkĩirwo nĩ ũhoro na marona ũguo nĩguo kwagĩrĩire ithuĩ Kenya Kwanza nĩ ithuĩ tũrathurire andũ arĩa magũthi gũikara thĩ na maheane kĩrĩa gĩtagwo voice of reason koguo ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ Azimio moka metha-inĩ matarĩ na moko matheru moka mena threats na intimidations mwarega gwĩka ũũ nĩ tũgũthiĩ maandamano mwarega gwĩka ũũ nĩ tũgwĩta andũ ka mũkũnji mwarega gwĩka ũũ mĩario ĩno nginya magakinya handũ nginya rĩu marenda gũtũdictatĩra andũ aitũ mũgwanja arĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthura na magĩthura ao na magĩka PG yao niĩ ndinaigua mũndũ wa Kenya Kwanza ndinaigua Kimani wa Ichung'wa leader of majority ndinaigua Silvanus Osoro ndinaigua deputy president Rigathĩ Gachagua akĩmera andũ acio mwatwĩtĩra nĩo maratũraga gũkũ matũgiaga kuma hĩndĩ ya maandamano na nginya hĩndĩ ĩno ya gĩthurano na ũngĩtua kũmarora wega no ũrore line up ya andũ acio aya nĩ andũ a kũnegena nĩguo mena marĩtwa manene no marĩtwa macio mao manene ti magĩteithia Mũkenya wa kawaida nĩ makĩtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ nĩ watuĩka destabilized na noguo marenda gwĩka nginya thaa ici na bunjo iria ciothe makoretwo makĩrehe thĩinĩ wa bũrũri niĩ Gatonye nĩ ndĩrahoya harĩa magaikara makagayanio wega tondũ Azimio mathurĩte mbũtũni ya mbara rende mathurĩte nĩ mũndũ mũngĩkarania nake akũringe na nĩo Odhiambo nĩ ekũgwa nawe thĩ koguo nĩ hekwenda harorwo mũno ndio mathurĩte mbũtũni njega ya ĩnjirutaga nginya mbara ya mwĩrĩ mathura nĩ bekwenda gwĩkĩrwo rũgiri ndio bekwenda maria memwono Azimio mathurĩte mĩkora njoke njuge atĩrĩrĩ Gatonye nĩ wega tabotige tũrĩ hau mheshimiwa uga atĩrĩrĩ ndũgakaikama nĩ ekugĩte Mũgĩkũyũ eha mĩario-inĩ ĩno tondũ nĩ ndĩraigua MPs amwe makiuga atĩ rĩ nĩ ihinda ona agenda ya Mũgĩkũyũ ĩkorwo ĩgĩkĩrwo haha na agenda ya Mũgĩkũyũ yarĩ one man one shilling. By the way, do you even support agenda ya one man one shilling kana? I am on record de haha ge support one man one shilling. I'm on record. Kĩndũ kĩrĩa ndareganaga nakĩo nĩ process ya BBI. Kakwĩra atĩrĩrĩ ĩno no yachivirwo nginya bunge hatarĩ na BBI. And I'm on record saying that gĩkamba gwĩcia nĩ kũririkana njugo ũguo njoke njuge atĩrĩrĩ agenda haha ya Mũgĩkũyũ ririkana twaria ũhoro wa itĩ mũgwanja ũguo tũngĩambia kwaria kũrehe ũndũ ũyũ kũingĩria makabira na kĩĩ yo kabira ndĩraria ũhoro wa agenda ya Mũgĩkũyũ ĩkorwo ĩ part ya mĩario agenda ya Mũgĩkũyũ ũririkane atĩrĩrĩ andũ arĩa maracetete agenda cia ũhoro ũyũ nĩ ithuĩ nĩ andũ a Azimio ũguo ithuĩ tũrarespond nĩ Raila Odinga na ũtararĩ na agenda ya Mũgĩkũyũ nĩ tũkũgĩa na forum ĩngĩ
tuseta agenda ya mugikuyu na nikio ndiriga atiriri mundu ugu tongetha wakacangu eharia tuteithie nigetha tuseta agenda itu ya mugikuyu na mugikuyu haria ri thirikari-ini ino no njamu ino ya Azimio tondu nikureherwo twareherwo ni ya gutindikiririo nio turaiga atiriri tuku discuss maundu maria meho na tuma discuss re watho-ini na nikio turaiga atiriri akenya barokira ha thiini wa miario ino Article 1 of the Constitution iriga atiriri Mukenya a exercise right yake one through we mwenyewe tori ramuonaga barabara na akaheo hinya ucio ni Article 37 through demonstrations za picketing na ndui which I discourage to ginya tukiuga atiriri nikio gwatuika atiriri tondu ni hete hinya mundu uri athurite ona mutungatiri ona andu akanitha no mathuri andu ariku Oguo andu ane mambo representete tugithie githurano andu akanitha gutire ndo mathuri andu okando na ithu tugithura andu itukando ithuothe twathuri andu acio magaturugamirire na tugithie nginya tukimahoera kanitha-ini na moka mathurwo tugicokeria Ngai ngatho ni undu wa koguo oguo twacokeria Ngai ngatho ni undu wa ona kanitha ni itikira riri andu acio wira uria maheirwo to maundu maria mararia maundu megi watho-ini tutiraria uhoro wa maundu uhaguku wa mitugo society-ini ati ndogwita kanitha twaria uhoro wa cost of living and I'm happy ati ira bunge afternoon era spend the entire afternoon ikiaria uhoro wa cost of living it is important maundu ma matoro ndu kuria magirire ndu koguo hau ni ndirona tuthiete wega na nyongerere njuge atiriri issue ya one man one vote one shilling ikwaririo thiini wa bunge na twina andu aria magututeithiriria gukorwo tugitindika maundu macio ungitua kurora kuma hindi iria ni tukumweterera tondu nyumu mwena majority actually ni nyumu mwena uingi president na ni mugikuyu twina CS mwecimu mutonya ni wega tondu waiga uguo ni nyumu mwena majority koguo undu uria wothe mungienda uhituke no uhituke koguo undu wa one man one shilling ungikanga kuhituka mutikakona kiko atiriri kuri undu umwe njui muno na thirikari ya Kenya Kwanza na undu ucio ni undu na githungu twitaga public relation na kuiga andu na ndeto nyingi muno no ihinda ni rigukinya tondu uhoro ndutindaga wi mwandike tondu tukiaria uhoro wa mabuku uria tuku balance maundu ni wega muno ona uria gukahana rucio ni wega muno but that is called factual facts iria sikire kuria tungiuga ni facts iria ci mabuku-ini no the truth on the ground is very different from whatever we are talking about tondu reke ngwire gatonye ihinda ni rikinyaga ona Saitoti ni atwirire bururi ugakorwo wi munene gukira mundu kiumbe tukeyuria atiriri niki kingiuma thiini wa miari ino giteithie bururi we twambe to raise kuma ciama-ini citu twiyuria atiriri aya maikara thiri mangituhe solution ihana atia neyo ndirarwira tutige kuona ati ni Kenya Kwanza na mundu uyu ungi njoke njire bwana Mutonya twari na mutongoria wa bururi twari na thirikari na tutiachivire kindu gitagwo one man one shilling koguo kunjira anga twina CS witagwo Ndungu twina deputy president witagwo Rigathi wa Gachagua nduratuteithia twagire kwa achievire njira ria mwagerete ndakwira atiriri ndikiriria ndike tondu twaiga no tuthie bungeri rekei tuone goodwill ya abunge aria matusapotaga no ndukanjire twina CS kana twina deputy president icio itia tuteithirie tuone uria bunge ya Senate ingetuteithia na uria bunge ya kiburi kama tutikira ati horo cio waregire ukinyaria wa kindu sawa tuiga twageretwo njira ya kawa mheshimiwa moimete na mugunda riu turaimangite uguo tuiga reke tumweterere tuone uria mugwika no tumwetereire he mundu rakuire Githurai agitengeria form cia basari tumwetereire he mwana utanathie thukuru tondu muciari wake endetie kagombe rita ria mbere riu ndena kiru gia kwendia na kuria Isiolo South ndaigua mubunge wa gicigo kiu aroigire ciana ciothe cia secondary kuu ciothe irihirwo gutekumakania kana imire family yes gutekumakania kana imire family thini kana family ndongu tumweterere mugerengeti-ini ri ciana citu itirathoma uguo niguo ni sawa na kio miario ni ekite atiriri maundu maria mothe twaririe horo wa moi ni maundu mambitie makinya taru reke ngwire undu umwe taru he mundu gwitwo chairman wa Ways and Means kamiti ya Ways and Means ino yaragia horo wa uria Ways and Means etagwo finance committee etagwo Ways and Means ni githungu ndatumira kinene hau gikama Ways and Means othaguthia githungu Ways and Means riri na ndona urenderia andu guya nigetha point cia ciore kamiti ya budget yarikia guthondeka budget yayo budget ni financeagwo na kindu gitagwo finance bill niwe financeaga budget koguo Ways and Means niyo kamiti iria iroraga horo wa finance bill na igatiri chairman wayo ati andu Kenya meharirie kwanja
kunyihiria igoti makiria tondũ tũtirĩ twarehe finance bill ona ĩmwe bunge. It is the first time tũra prepare gwĩka atĩa kũrehe the first finance bill. Budget ĩrĩa gũthondekwo nĩ kwĩna kũndũ kũingĩ mũno wa Kenya mekũnyihiria igoti nĩgetha mahote kwĩjimundu nĩgetha tũ increase tax base na tũnyihirie andũ tũhote kũrogota mbeca o iria no andũ mena mũrigo mũhũthũ. Hau nĩ wega mũno kwanja hau nĩ wega mũno no ngũrĩkie na kuga atĩrĩrĩ tondũ tũrĩ o gũkũ bũrũri-inĩ rĩ mũhenio nĩ eragwo rĩ arĩ matukũ mũtigatwĩre kĩndũ mũgacoka gũcenjia tondũ Akenya aya nĩ marathikĩrĩria. Ndakwĩra atĩrĩrĩ put it on record. Na yakinya hĩndĩ ya one man one vote one shilling tũkamĩ support gũgũkĩra Gatonye. Ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ to Gatonye akoragwo akĩarĩrĩria mũthikĩrĩria wake kana arũgamĩrĩire mũthikĩrĩria wake no ũndũ ũrĩa wĩho bwana Mũtonye ona tũgĩthiaga na maũndũ maya mangĩ mothe rĩ ũhoro ũyũ wakwĩragwo rũciũ ũmenye matukũ no marathiĩ kiu nĩkĩo kiugo twakinyia hau thengio mwecimu twakinyia hau na marathi na mbere na gũtũmĩrwo nĩ aririkana mareka ndũrũ